Ũmũthĩ nĩ twandĩkanĩra ngirimiti gatagatĩ ka Murang'a Kaunti na kambuni ĩno ĩthondekaga mũtu wa kabaraga wĩtagwo Joy Millers ĩno ĩgũkũ Kirinyaga. Twĩgithanĩrie atĩ ithuĩ tũrĩheaga arĩmi aitũ mbembe cia kũhanda, fertilizer, nao magetha magatũhe ngũnia 2 tũkamagũrĩra tũkarehe gũkũ. Tũrĩgũraga 3,500 o ngũnia ya mbembe kuma kũrĩ cooperative ya tũgũthondeka ya atumia. Na of course ona athuri na maingĩre tondũ nĩo magĩtiranagia na atumia. Ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 11th mweri wa kana, twĩngĩra in a partnership na county government ya Murang'a County kũnyitanĩra kwethera arĩmi thoko ya mbembe ciao. Koguo twarĩkanĩra from kuma mwaka mũku every season ya mbembe